inaitwa chromium. Kaingĩ nĩ ũkoraga indo ta ici itetwo kĩara-inĩ kana ona ingĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. No kũringana na ataaramu, gĩko kĩa indo ta thimũ, radio, TV, kompyuta na indo ingĩ cia thitima nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Gũbanga mũbango ũrĩa tũkwambĩrĩria kũroraga mazingira maũndũ marĩa matũrigicĩirie na njĩra njega, koguo tũkaruta indo iria cia electronics tũgaciga kando nĩgetha tũgacirehe haha igakuo igathiĩ ikarecyclwo kana ikadisposwo ũrĩa kwagĩrĩire. Otherwise as it stands tũratũciteaga mũgũnda kana tũgacite kũrĩa itabataire gũteo na igathũkia mazingira maitũ na eventually igathũkia ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩnyitanĩire na mwonjoria ũyũ na kũruta handũ aikari mangĩrehe indo ici handũ ha gũcicina. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Ndirangũ Acunia akiuga he bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhote dispose kana indo iria twahũthĩra cia electronics, thimũ, computer, gas, fridge, indo icio ciothe iria twahũthĩra ciena electronic components ũrĩa tũrĩciteaga tondũ ciothe ithiaga dump site citũ igacoka igaikũrũka maĩ-inĩ na igathũkia maĩ na igathũkia environment itũ. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhe aikari na mũno andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra ona gũtuĩka kambuni ĩyo ti kũgũra ĩrĩgũraga indo ici ciarehwo kũrĩ o. The partners where we compensate the youth for what they collect, and that is income. We also train the youth on how to handle this electronic waste and also how to repair. Recycling indo icio itwinira create wira twina andu ingi muno yuthi yagite mawira na tungihota gwiciria uhoro wa indo icio recycle yuthi itu niko na bena kona wira na mazingira ni makwagira. Gũkĩrĩ ũguo andũ kĩũmbe makorio marore kũrĩa mangĩnyitanĩra na thirikari nene na cia kaunti kũnina mathĩna marĩa mangĩkorwo magũmĩire aikari kũndũ gũtiganĩte kũgerera mĩtaratara ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na andũ kĩũmbe. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Chambers of Commerce and Industry no tũtaranĩrie maũndũ macio twĩtaga waste ta no tũtaranĩrie ta maũndũ marĩa mangĩtũhũraga biacara namo, na no nyende kwanjia andũ a biacara ihinda-inĩ rĩrĩ mambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra njarie tondũ mabũrũri marĩa mangĩ mekwo thĩinĩ wa thĩ ta Rwanda, which is Rwanda na nĩ economy nini, nĩ ambĩrĩrie kuona maũndũ maya na ĩkambĩrĩria kũmeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.